Watho wa kweheria magoti mamwe maria aigithia kaunti-ini ya Kiambu mabatie kuriha ni urikitie kuhetũkio rĩrĩa arĩ ikinya rĩa gũkĩria na kũgacĩrithia wonjoria kaunti-ini ĩno nĩguo ũturamie kĩmakĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Gavana Kimani wa Matangi niwe wanĩrĩire ndeto ĩno akiuga thirikari yake nĩ ĩhotorete kũgucĩrĩria aigithia makĩria kaunti-ini ĩno kumana na namba nene ya andũ arĩa matakoretwo na mĩeke ya mawĩra. We have also made specific initiatives to ensure that we encourage investment in Kiambu. We have already passed a bill in our county assembly that allows us to incentivize investments in Kiambu County. We are also firm and keen on ensuring that we recognize all the incentives that are due to investors inside our EPZs, Your Excellency. His Excellency. Thengia ya kweheria magoti matiganite wa Matangi arauga mũbango ũrĩa ũkoretwo ho wa gũbacĩrĩra aigithia arĩa makoragwo makĩrutĩra wĩra kũrĩa thirikari ĩtarĩhagia igoti inene no ũgũthiĩ na mbere, akiuga harĩ bata aigithia manyitĩrĩrwo nĩguo gũteithia bũrũri gũtura ũtonga makĩria. Wa Matangi aheanĩte riboti ĩno hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kambuni ya ũkinyanĩria ya CCI itũũra-inĩ rĩa Tatu City Roiro, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte kĩoneki gĩake gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria nenda-inĩ cia kĩrĩu no ũgũthiĩ na mbere. Tutafinya kompyuta? Tunafinya kompyuta? Dola unaweka kwa mfuko. This is exactly what it is. And I know there was a Taptengele situation somewhere. This is what it is. You know, many people, as was said here by Governor Wamatangi, many people were wondering, what is this we are talking about? The digital space and working with all the infrastructure we are trying to put in place. The single most and urgent challenge we have as a nation is millions of young people out of school, out of college, out of university, and they don't have an opportunity to work. Gũkũra kwa wonjoria bũrũri-inĩ nĩ gũkenereirwo nĩ barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman, ũrĩa ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩa marĩ na rĩera rĩega makĩria rĩa ũigithia. Economist Intelligence Unit just listed Kenya as among the very best places for doing business in 2024, one of only 2 African countries that made their lists of prospects. The government of Kenya is working very hard to improve the business climate. Every country can improve their business climate, and we are seeing very tangible results in some of the changes that have been made in the last year. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya CCI Rishi Jatania na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tatu City maugĩte rĩ nĩ ikinya rĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kambuni ici nĩ igũthiĩ na mbere na kwandandũka nĩguo gũtura mĩeke makĩria. Sure, this building alone is 5,000 jobs. Now, there are other BPO, business process outsourcing companies that are building additional buildings. One will be about 200 meters from here, which will create 5,000 more jobs. Kuma itũũra-inĩ rĩa Tatu City, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.